ona kia kirathe kia ri ni mundu iha urajira atiri rwanya ni Christmas era gona ati ati Jeremy ni kiwa tutisa na itenga ici eh gakwira ai ti komutisha ehe rimo na rimo mundu ni enda gucenji tari guku America kwina urugari mwingi muno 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 kwa hida riri riu na ndungi fatara wikira tai na thuti no ginyo gekira gitenge na ndia kuje kwe mundu ihara wonire ni ndireka program cha kinyira Jeremy ni design ga itenge na ndire nda ku design ra gatenge e gatenge kega we ugekira guguna ni ngonaga ngai akanda thimaga you know so koguo ri gakabona ri ungenda gunyitheni na fundi ucio no no agutumagire nie da ndukundathima ndathimaga nako kugwa kaje tirijire mito no huduta wira mwega ri na ndingeto kuhe mbeca ri kinga gutumagira gakuota gaka ukarutaga wira mothe ni ngai gatirire thank you muno in fact ni andu anini muno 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 maririkanaga andu ra mekaga wega no aingi meda gwikwo wega na ninge gatiriri we wikaga uguo ri ukandumira gakuota gaka uguo gaka gatege yako kandumira ri okure guo the tondu wanjirire ngwitage musamaria mwema na by then my friend kura mwana wa Seattle etagwo Susan Mwangi na Susan Mwangi ari na thi kura mwana wa Kenya na ari to rege ona kende mwitaga musamaria mwema ni tondu ni umwe wale masupportaga muno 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 andu rothe ngure haire ku thini wa Kikuyu diaspora andu arwaru andu aria mahana undungi marenda uteithio ni arugamaga nao ona ni ne ndathimaga muno ngai akurathime na gwike maundu mega na in fact dina report njega muno ya mutumia ihoto rigita kure ha bitagwo Esther kuma kure mwana wa Kirinyaga ure wali na mwitwo muibu muno umuthi ngai ni aringite kema ni tondu besi leto afataraga milioni ngiri riu ni kuri na andu mare yumiririe thutho wako na video yitu ona ko ni tohota kuri milioni imwe maraiga ni mekumutangikira nayo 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 actually ni ukuru agithie theater very soon emergency kana agent ni eta agent kana emergency uri eha eta gu ni ukuru agithie theater na ni ukuru agithijo mutwe wake na noga kurehera haha guonie Esther mutwe wake usenje tukatia utuka munene ugacoka riu nomo ni tondu na ni arajiraga wega muno ndimwire thank you muno mundu wothe warutire shilingi yake ngai amurathime riu Esther uchirai na mutwe munene muno onoge okondo nona video no mithe gukwa Kikuyu diaspora television ni ukuona madam motion ni mutumia mukuru muno ni akurirwa kihoya andu wedi mwega muno mamuteithie na ni turamuteithirie na ru thaici maundu make mothe ni maroretwo ri egukurwa githithieta very soon na ngai witu ni akumurathima na ni amwike maundu mega ni tondu wanyu muteithagia andu acio anyway ni ndoko mothe na ndinaruga no rwiha rwa mundu uramakirie muno na aratuma njigwe undu ngi wakwenda either kuitikagira uri ahana na kuiendaga muno makirie na kumenyaga atiriri nie gutire mundu ngi hana tani nie ndobirwo ugwo ni ngai na image yake na uria njikaga gutire mundu ungi ungika noni ingika nawe uria wikaga gutire mundu ungika ugwo wikaga made mu ihawe tago Margaret Nzomo uyu waturite na mukingo for almost 20 years actually gikani over kani almost 20 years tondu muthuri wake ni amugwatirie murimu wa mukingo na amugwatirie murimu wa mukingo ando makimukira muno makimwira niwe woraga muthuri nowe nioi kira kiaraga kioraga muthuri wake ona gutuika ni akimerire thutha woguo ri muiretu wake nake wiho wa muhusite kure muno wa South Africa na akiakirwa murimo oyi wa mukingo nagikua nake we mwenywe ora dakwira aturite na miake yothe na murimo wa mukingo na detigiraga omuthi ni athiega akiraga andu nie ndi murwaru na nie uri anjikite ni guteithia ndiriteithagia andu acio memenete na mena depression makamnya ati no we itikire no ture miaka te ndurite makiria moguthi na andu athireire hau mundu ogwetwo Margaret Nzomo maitho make ni morire unge muno go ndugiga rouge ni arona no ndarona maitho make ni morie onaga hanini ki kasene ni uguo no ngai no mwega na ohanini gutheri uguo kedim dim no kai ni mwega ni atumite akore na hinya mwingi muno wa gukorwa gitongoria atumia aingi muno na families nyingi muno ile ile kule Kenya ni kanyi na nyito ni murimo wa mukingo rera kuga atire korono yo muthu yo ri umenye wina murimo wa mukingo ri ungikatia kana ona murimo ungi utahonagwo ta kana ile atutoi eh ile atutoi we ungikatia o ni aitikirite ni ngondo wikire hauni githondikirwa na rwake ni getha nayo menya atiriri uguo hana akoro ni utuirwo ni dagitari tugakwa mierita tuyathira umenye ngai no acenjie ni tondu dagitari tiwo uguo dagitari augaga ri tiwo ngai augaga ngai akoragwo ena report ingi tabe ikira hawa bethike ngano rwa Margaret Nzomo na ndamenya ngicokere ni ukoro ugite hinya mweru na ukamenya ati ngai ni are hinya mwige muno makiria karibu sana Margaret okay kiumia gya keri kya mweri wa kenda nigo muthuri wakwa akwire mweri 26 mweri wa kenda 1997 nidato maniro toda kurie kiri mabogo hospital nidato maniro na gigithi kumurona Saturday muthenya ya Jumamosi ndagithire nginya mucie na ngikora ni memo chari na kuma ugikiambiriria mathiko na twambiriria mathiko ni kwagire na cira kana gukigia tari haro kuri aciari ake kana kuri amrwa nyina na mami wao ugituika ni ndamuraga na ni njwikira kia murire nidamerita hau kabere kiria muthuri ucio ari nakio ka muthuri wakwa ari nakio
no makiuga nä kå må cambia ndä ramå cambia tondå ndä gå tirä må ndå endaga gå kå ruhania na å horo ta wa må rimå å cio na rä u manjä ra nä ndä ramå cambia agä tiga å horo å cio rä u agä kua nä makä oire makä må iga thibitarä ä mamå twarire mocarä na rä u rä a ndabangaga mathiko ngä kora tå tirä kä ongo kä mwe na tå tinyitanä ire tondakorire o marathondeka mathiko mao na nä mathiko makwa niä ndanyitä rärwo nä aciari akwa ngä nyitä rwo nä mwarä wa maitå ngä nyitä rwo nä kanitha na ngä nyitä rwo nä arata akwa nä ndathondekire mathiko gwakwa nao magä thondeka kwao na må thenya wa mathiko å tanakinya mbere ya mweri icio wa Saturday wa Jumamosi ta må thenya wa ramithi harä må tumia wa njärire harä kwä na cira na ndigå thikana koguo niä ndä na ciana ciakwa tå tigå thikana tokå ratuä ka nä ndoragire ithomo niä ndakä mwä rie nä sawa na kå rä juma mweri må thenya wa Friday kana njuge wa gatano nä ndathire ngä andä ka marwa kwa wakiri gä thiä ngä wakiri ngä andä ka marwa memetagwo court order na nä guo ndagä tä kiririo ngä twara o må thenya å cio magä twarwo matu thibitarä na borithi na tå gä kä roka mathiko matiamenyire kå ndå ndwarire marwa ma kå rå gamia mathiko na ningä gå tirä mathiko kondikå nä yo mwä rä wa må thuri wakwa nä twagä thire na andå akwa na arä a twarä nao na ciana na andå a kanitha na andå a wä ra-inä gwitå na aciari akwa tå gä thiä tå kä rå ä ra mwä rä hau mocarä no finally kana må ico-inä må ico nä ndanengerirwo mwä rä wa må thuri wakwa tå gä thiä tå kä må hurå kia twamå hurå kia ndiararire nä tondå rä u ndiahotaga ndingä ararire tondå nä ndonie kwä na haro na kuma hä ndä ä yo niä ngä coka gwakwa ngä coka na ciana ciakwa na tondå ndiamenya kä rä a gä atå ma mangä rie må thuri wakwa tondå ndirakä ona må thuri å ndarä na indo tiatä arä proti andigaire kana indo ci mbeca ciarä bengi ona ndatigirwo nacio nä guo na thä na nä ndä cirerete ona nä ndarera ciana rä u ndarirwo nä kä gä atå ma marehe haro na twagä tå ratå rä ndågå no nä ndacokire kå menya nä må gå nda wagiragio gä tå mi kä arä atä ndikae kå gä a na death certificate na ndikagä na permit na kä bandä no harä a mocarä nä ndarå ire nginya ngä heo kä bandä na ngä heo burial permit yake na rä u koguo ngä hota gå korwo ndathika må thuri wakwa na nä ngä onera birth certificate ndacokio na nä ndamä ethire na ngä mä ona na koguo kuma hä ndä ä yo niä rä u 1997 ndiacokire gå coka må ciä å cio rä ngä ngä hurå ka ngä ona handå haharo na niä nä ndamenya kä rä a kä amå raga nao nä marakana rä u niä ngä banga nä kå rera ciana ciakwa tondå ndambä rä ria haro ona niä ndirä na hinya menya ndä hä ndä ona ndiahonete ndumo cia gå thĩnjwo nyå ngå ya mwana rä u ngä menya ndambä rä ria haro nä niä ngå kua reke nyambe ndigane na haro ndikwenda maå ndå maingä niä ngä rera ciana ciakwa ciana kwa ikä rä kia college masi agä thoma kamwana no gathiaga cukuru no hä ndä ä no yothe ndiä oä nako kamwana nä karwaru ona ndiamenyaga ona niä å rä a ndari kå rä mwaka 1998 mwana wakwa akä ambä rä ra gå korora må no akä rwara karwara karwara gathibitarä agathimwo koneka ena TB mareka hona marega coka no nä acokire agä thimä rwo Gertrude Hospital na nä guo mwana nderirwo onake ena AID kamwana kau nä kageririe må no tondå nä karwaraga må no må no må no ona rä ngä akaga gå thiä cukuru tondå gakwä rege standard one no ngai nä mwega nä keyå magä rä ria garä kana very strong na rä u tå gä ikara nginya 99 nani nä guo ndambä rire kå rwara ngä mbä ra kå rwara mweri wa ikå mi na ningä thiä gå thimwo ngä onekana ndä nayo ndä ona må rimå å cio na ngä onekana ndä na TB ndä na typhoid na ndiarä na thakame nä ndathiä ngä ongerwo thakame point ithatå tå kä hana ithuä na mwana rauma thibitarä na ni ngacoka na 2000 ne 2000 mami nä andoraga må no mami wakorwo njiarä te maitå itå nä anyendete na nä andoraga hä ndä ä yo ndarä må rwaru na ciana na mwana nä akä menyire ona bamä rä othe nä amenyire ona kanitha nä mamenyire kä rä a kä oragire somo na kä rä a kä oragire ona nä mamenyire mwana kä rä a ararwara tå gakä hoya kahoerwo no 2000 ka mweri wa ngiri mweri wa kenjuge 2000 ndiramenya kuga na gä kå yå na 2000 mwana wakwa akä rwara må no na ndauma hä ndä ä yo ndarä må rwaru ndacoka wä ra mweri wa kerä 2000 nake mami witå å rä a wandoraga akä gä a na road accident akiuma kanitha akä gwa na nisa nä rå irå na agä kua na ngari oragire andå ana na mami arä å mwe rä u nä ni ndatigirwo nä ni ndä må thike to gwitå nä ni må kå rå
ni nyitiri gite kia baba na mami toronake kishoka ruthuza baba itunake orite 1993 au mite korogocho ni kwa ikara mari na mucie ku mana mucie wao nake ni orite ono muthu tutire twa muona tuti kuria thire umire na akiura riu ni tatigitwa na mami ona gutuka dari muhiku riu mami to ni akua ni datigirwo family ni ni mukuru de ciana citu ni ciara ciroragia mawaitha kana undu maenda riu ngithika mami ndi mundu mutai na hinya mwire ona ni tondu ririka ndi honete ona operation ya dia dia hon dia umi daumite thibitari ni undu wa TB kuongerwo thakame ugu ngithika mami itu Nyandarua na kuma hau ngigikara nako kana no karwaru tugikara hau matigani na meri itandatu na kakana mweri wa mugwanja same year mwaka wa 2000 mwaka mugwanja dakika tariki igiri nako kamwana gakwa gakihuruka kahuruka na kongi kahuruki arangata riu ni ndari na maundu maritu muno ucio ni muthuri ni akua baba itoni ora 93 muthuri wakwa ni ndoka 96 mweri wa 97 mweri wa mugaja ndari tunyungu ya mwana o mweri o after 1 month kana after mweri umwe ni nda muthuri ni akua ha ni ndarwa o 99 hau ndingi ndari hakuhi gukua maitu itu ni akua mwana kwa nake ni akua ngikorwo ndiri hindi ndirahuruka maithori ndaturana maithori ihinda oriothe reke tugikuma muthuri akue ndwaturana maithori ndiri ndahuruka ngaigua ndina thayu ngithika mwana wakwa mwana ucio wakwa ni andurire muno tondu ni mwana ndethithie na mahoya ni ndethe ngai ahikanaga kahithondi na tuiri tutatu na hindi iria ndagiire kana kau na gagitwo ngikira ngai no wega tondu ni magetha make riu ngimenya nani ni nie next ka ni nie riu numirire ni ndaikire na witikio ngira ngai ahoni to ndarwaraga ngatahikaga thakame thibitari reke njuge thibitari yari mucii wakwa Kenyatta ari mucii wakwa Nairobi West ari mucii wakwa reke njuge thibitari nyinge Nairobi ni nyingirite ngathondekwo ngiumaga ngarwa na indo ni ndirahe ciana irio hati mwana ungikuhe gia kuria ni ndariha nyumba cukuru ni ndirarora na mwiritu wa wira tondu kiona kana kaenda kurorwo tondu angi makiri thukuru no ngai no mwega mwaka reke njugeru ndarie uhoro wa kuma 2000 riu ni ndaikana na mathina macio makuru ngicokerwo ni niu ni gukurwara gukira kurwara gukira 2002 ni ndarwarire muno riu hau riu ndauga ni nguthi surely hau katiga ni ngai waingireire ndiari hone na ndathaitha ngai muno ngimwira areke ndare ciana ici ciakwa tati mwana ngiehurire ngi na ati mwana ngiheire irio ati mundu waonete wira ngiheire irio 1992 ni ndarwarire muno na ngikoma na Nairobi West ria ndathire kurwo ngikorwo ndi na rimunia na yarite mahuri magathira mama mwena uyu mama na worio no ngai ni mwega ngithii na gwitikia tu na gwitikia ni ndirikana muthenya ucio ni nda ndagitaro wa ndoraga ni anjirie ihinda riri ndirona Margaret toguo ndahithire anji ihinda riri Margaret ndiwe kana ahuthire kiugo I don't know whether you make it no ngimwira nie ndagitari tondu niwe witikio wakwa ndi nguhona ndonaga ta nguhona ni maona ake ni ara ndagitari akinya akauga mahuri macio matingicoka ni ngucokerwo hanini hau hindi iyo ndathiaga kanitha wa Bishop Margaret Jiam na ndaruta ndari mu nda tungataga ciana cia Sunday school ugo ndari na ministry ya ciana cia Sunday school ugo ni ndari ni ndoikaine ni ndakimuhurire thimu ndi wodi ngimurora ndero ni andumire pastor eri magioka makihaka maguta na makihoera acoka akioya thimu akinjira nyite thimu na njigire guoko gwakwa kurio githuri giakwa ngigirira mwena ucio mahuri mera gugutire kana ni mathiru reke ngwire ciama ni ciikikaga tondu hindi iria ahoeire ahoera hindi iyo ndigwire ta hari undu hekika ni ndetikirie na ngiuga ni wega na magithie no utuku ucio ndahoeirwo ngikua utuku ni njua ndakuire tondu ni njiragwo nginya ni nurses ni cianjirire ati ni mama Margaret ni uguthiite kindu tha inyanya nie ni ndekorire riu ndikirio toro na ndikire na ndara tondekagirwo oxygen isi cihana tari mitungi ya gas ndekagirwo ndekirwe tandatu na ndara cia kuinihe na macindano na ndaikaragio giti njikarite tondu njikarire giti ni juu viewers ni muranyona kana eroreri muno gujikarite ndatura njikarite uguo kiumia kigima nigetha hote kuhuhagia
na reke ngwire bishop wa hoera utukocio ngikrata daga ndiamenyire kuria ndi ndekorire ndi kundu ndonire ngithie kundu ndona aka mwanaga akwa ndonaga andu akimetitwo tene ndimoi tokona tukina kwaya nao anake makwite riu ni ndageria kumakinyira ndihota kumakinyira ndiona magirire rera ini na ndiamenya ni thiri kwio no hindo ndenda gukinyira kana gato ndirakona ni ndirenda gwakinya no ndona ngoro matirakinya thi maguru mathi makinyite rera iguru na ndi hau ni ndariru ndiamenya rukuria ndini orova ogu kahindo kani ndonie mundu arehe mutimbire ugu akihingireria ndige guthina kijia wedi ndurathi ngimwira ihi ni nguthi akijia acha ndurathi ngiriguru nu unake urandigiriria na muti ngitindika muti ucio ngiuikania na kou nigu akindigiriria ringi akinjira atiri ngiona uma mbe agiuka mbere yakwa ngiona mwiri na nguo njeru akinjira ati Margaret nduriku ndurathi coka ni ndirenda gukuhuthira ngiriguru nu wajaria akinjira coka ni ndirenda gukuhuthira riu niguo ndihara gitanda-ini ndekorire ndagurumuka na rĩa ndagurumukire ndahingurie maitho hanini uguo na ngĩigua kĩndũ kĩa korogocanio haha thĩ na ndiamenyire nĩkĩ niguo ndacokire kũmenya nĩ ndagĩtarĩ wahũraga gĩthũri gĩakwa na gĩthũngũ gĩtagwo pumping kana kũhihinya gĩthũri gĩakwa nĩgetha njũkĩre nĩ ndaiguire he mũndũ waria tondũ ndaigua rĩ kũnene ndiũ rerire acio marĩ hau nĩ manasi ngĩigua matheca cindano na rĩu ndaikaranga gwĩkĩa rĩ ngĩambĩrĩra kũigua ndĩraigua wega gũgĩkinya rũcinĩ mathaa mara sorry maguthi gwĩthamba ngĩkora nĩ ngĩinire hinya nĩ ũcokire mwĩrĩ wakwa nĩ ndoire kĩrĩkanĩro gĩakwa ndakoragwo njigĩte hau ndathomaga na ndahingũrire kĩrĩkanĩro ngĩra ngai angĩkorwo nĩ gũthiĩ ngũthiĩte mwathani we ũnjĩrie njoke menyithia kana nĩwe nĩ aheire maandĩko marĩ thĩinĩ wa mathiũ maugaga atĩ niĩ ndirĩ ngai warĩ aku ndirĩ ngai warĩa me muoyo na rĩrĩa ndathomire kiugo kĩu tondũ nĩ kiugo ndathomirĩte no ũrĩa mũndũ ahingũraga bibiria ũkera ngai njarĩria anjĩrie we nĩ ngai warĩa marĩ muoyo ti ngai warĩa aku ngĩkĩmenya nĩ ndacoka muoyo na nĩ ma nĩkĩo ndĩraria na inyuĩ tondũ kuma 2002 ndiagĩkuire ndĩ muoyo na anjĩrie nĩ ngai warĩa marĩ muoyo nĩ ngai wa ma na ndahenanagia hĩndĩ ĩyo nĩ ndacokire rũcinĩ ona rĩu nĩgetha ngai onanie nĩwe wahonia itaumaga gĩtanda kĩu kiumia kĩgima ngĩhota gũkĩra rũcinĩ ngĩũka ngĩrwo nĩ naici nĩ ũkuma ngĩmera nĩ nguma thĩ ngĩmerera kuma ndaigua nogete nĩguo ndaumire ngĩthiĩ makĩthambia bafu ngĩhota gũthiĩ na magũrũ makwa ngĩũka ngĩhaica rĩ nginya ngĩoya gĩkombe nginyua reke njuge kuma mũthenya ũcio mahoya makĩruta wĩra ngai ũrĩa wanjĩrie njoke akĩnjiũria hinya thutha wa thikũ inya ngĩrwo nyinũke mwĩrĩ ũkĩhona nĩ ndagĩkarire ũguo ndĩ hofu ngĩona na ngĩcoka wĩra-inĩ wakwa 203 na gĩkara ndirĩ handũ na ngĩtiga gũcoka kũrwara ona ndirĩ thibitarĩ rĩu ngai nĩ anjokire hinya ngĩambĩra kũnora ngĩcokia mwĩrĩ wakwa wega no 203 December nĩguo mũirĩtu wakwa ũcio wĩ South Africa akĩnjĩra mami ũka gũkũ South Africa ũka leave ũka off ka holiday kadogo nĩ twathire na masi nĩwe ndarĩ nake rĩu ndatigwo na kana kamwe kauge nĩ twagĩthikire ngĩtigwo na masi rĩu tũgĩthiĩ South Africa nĩ ndikaga twathire na mbathi nĩguo tũkwaragia thaa ingĩ tukiuga ndathire thaa ithaa twathire thikũ ithano na tũgĩthiĩ tũgĩkora mũirĩtu wakwa na tũgĩikara kũu na ngĩikara January yothe 203 na ngĩcoka mweri wa kerĩ ngĩtiga masi South Africa ngĩmwĩra we thomera kũu niĩ nĩ ngũikara Kenya ndĩ nyiki tondũ ndikĩrĩ na kana kangĩ rĩu nĩ ndĩo ndĩo mwega ngĩũka na ngĩthiĩ wĩra kwĩ mweri wa mweri 17 mweri wa gatatũ nĩ ndirikana tũgĩthiĩ Gĩtengera twĩna staff wa office witũ kana tũrutaga nao ũrĩa ndarutaga wĩra tũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda kũheo title deed mũgũnda twagũrĩte nĩ twarĩire nyama ya mbũri na ĩkĩhana twacoka mĩciĩ andũ nĩ marwarire niĩ ona ndamenyaga Jumatatũ andũ makĩnjũria Margaret we wĩ mũrwaru ngĩmwĩra niĩ ndiraigua mũtwe na nda makĩnjĩra nĩ twarĩire mbũri njũru mbũri nĩ tarĩ na ndawa tondũ andũ aingĩ nĩ arwaru maradairia kana ka njuge tu nĩ maraharwo na nĩ maratahĩka rĩu niĩ ngĩmera ndirĩ na kĩndũ ta kĩu no mũtwe nĩ ũrandĩa na nda nĩ ndagĩikarire ta thikũ inya ya gatano ngĩthiĩ thibitarĩ na rĩrĩa ndathiĩ thibitarĩ gũthimwo ngĩona ndĩna food poison kana ndĩna thumu wa irio ti thumu ũrĩa wakũraga nĩ kuonania mbũri ya nĩ yanyuĩte ndawa na ndĩaninĩte matukũ mayo ũguo
dawa ĩngĩthiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ĩkarehe thĩna. Nĩkĩo twagĩaga na ihinda ka maũndũ ta macio ma gwĩtahĩka. No niĩ ndiatahĩkire, rĩu anga wakwa wa gũtahĩka dawa yume mwĩrĩ-inĩ yonanirie ndĩna thumu wa irio thĩinĩ wa thakame-inĩ. Nĩ ndathondekirwo wiki ng'ima na ngĩcoka ngĩheo rũtha ngĩcoka mũciĩ. Mũthenya ũcio ndacokire ũtukũ ũcio nĩ ndambire gũturwo nĩ mũgongo na ngingo. Na ruo rwokaga haha maitho-inĩ. No tũrĩ o hau nĩ ndaugire njoke thibitarĩ mũthenya ũngĩ ngĩcoka kuo, ngĩthĩrwo ngome, ngĩthimwo. Na nĩguo ndagĩtarĩ augire ndorwo ka agĩcirĩria hihi no ngarĩ na mũrimũ wĩtagwo meningitis. Na nĩ ndathimirwo na ũkĩonekana na ũkĩonwo ti mũingĩ. Na gũgĩtuĩka nĩ bacteria kũmaanisha nyama ĩrĩa nĩ ta yathondekire bacteria thĩinĩ wa thakame system. Na rĩu Ngai nĩ mwega, ndĩarĩ nyingĩ, ngĩkĩambĩrĩria gũthondekwo. Ngĩthondekwo thikũ igĩrĩ na ya gatatũ. Ya gatatũ nĩguo ndagĩtarĩ maugire atĩ mĩkiha yakwa nĩ ĩraga ya gwĩkĩra ndawa. Na ndagĩtarĩ ũmwe wa kũu wondi nĩ okire akĩnjĩra reke tũgwĩkĩrĩre ngingo, ngingo ĩno ya mwena ũyũ. Na rĩrĩa ndekĩrirwo ndawa ĩyo kwarĩ kĩroko. Igĩkinya thaa inya ndambĩrĩire kũigua toro mũingĩ, tondũ ndekĩrirwo ta thaa ithatũ na nuthu. Within that minutes nĩ ndambĩrĩire kũigua gĩtoro kĩũru. Na ngĩthiĩ na mbere ngĩĩta ndagĩtarĩ ngĩmera kaĩ mũndũ ũyũ nĩkĩ ndĩracoma njũngĩ ũguo na ndambĩrĩria kuona maitho matarona. Ndĩrĩ o hau maitho makwa sorry nĩ maambĩrĩirie kwaga kuona. Ngĩambĩrĩria kuona andũ marathiĩ manyihĩrĩire. Gĩkũyũ twĩtaga marundurundu. Ngĩambĩrĩria kuona andũ nĩ ta marundurundu ndiramona wega ũrĩa ngũmonete kĩroko. Ngĩona karĩ maitho mareka. Nĩ ndagĩtigire nurse nĩ makĩnjĩtia ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũrĩa wandoraga okire thaa mũgwanja. Rĩrĩa okire ona ndiamune. Nĩ ndirikanaga ndonire cati yake ya mũico. Ngĩona kara ya green na gatai ka cream. Nayo nĩyo yarĩ mũico wakwa kuona kĩrĩa mũndũ ekĩrĩte. Rĩu ndĩraria na inyuĩ ũguo eroreri a diaspora. Niĩ ndingĩkwĩra kĩndũ ndĩrona. Ona wana hingũrĩtie maitho. Maitho nĩ mahingũku wega no ndionaga. Kuma hĩndĩ ĩyo ngĩũra maitho magĩtuĩka blind totally kabisa. No Ngai nĩ mwega rĩu makĩndiga wodi thikũ inya, Jumatatũ nĩguo ndadischargirwo ngĩroinũka ngĩthiĩ Kenyatta. Ngathiĩ Kenyatta ndathondekirwo. O ta mĩeri mũgwanja thiaga ngathecwo cindano maitho nĩgetha ĩnine ndawa ĩyo thĩinĩ wa brain kana kũrĩa yathiũkĩtie. Ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ he kĩndũ gĩtagwo optical nerve. Optical nerve nĩ ngwĩhoka ngiuga ũguo andũ arĩa mwĩ diaspora nĩ mara understand gĩthũngũ. Kana ona arĩa mataigua gĩthũngũ nĩ maramenya nĩ mũkihoro ũrehaga ũtheri. Rĩrĩa wona thitima ĩgĩa kana nĩ hakorwo na kagrove karaga kana kagrove kangĩhora ũtigagwo na gĩcuba kĩu no gĩtirĩ na ũtheri. Rĩu niĩ ndatigirwo ndĩna maitho, nĩ ũramenya nĩ mathaka, no matirĩ na grove ĩyo ya kuona. Tawa nĩ wahorire. No Ngai nĩ mwega, ngĩnina thikũ cigana ona mĩeri ĩrĩ, mweri wa gatatũ ngĩambĩrĩria kuona hanini. Rĩu tũraria na inyuĩ ũguo nĩ nyonaga hanini partially. Ũguo ngona indo nĩ ndĩrona indo no nĩ ngũhota kuona ĩno nĩ nguona ĩno nĩ ngui kana nĩ nguona nĩ kagũkũ. Ũguo nĩ nguona ona nĩ nguona mũtaro kana no ti wothe no nĩ ngũthiĩ ũguo ngona haha hena maĩ no ndũge, haha hena mũndũ tũtigũthana na mũndũ nĩ nguona he mũndũ mbere yakwa na gũtuĩka ndingĩmenya ũthiũ ahana atĩa. Ũguo nĩguo mũtũrĩre njikarĩte kuma 2003 hĩndĩ ĩyo ndorire maitho nginya ũmũthĩ ũyũ. No ndakĩũra maitho mũirĩtu wakwa nĩ acokire akĩnjĩra 2004 rĩu ndĩ wĩra-inĩ hĩndĩ ĩyo na wĩra wakwa warĩ switchboard. Ndarĩ supervisor in that Ukulima Sacco. Ndarĩ mũtumia warĩ o mũhe gĩtĩo, ndarĩ mũtumia werũgamĩrĩire, ndarĩ mũtumia warerete ciana ciake na ngahota kũrũgamĩra mabataro makwa ta mũtumia wa ndigwa. Na tondũ Ngai nĩ andeithirie gũtũra ndĩ mũtheru, tondũ niĩ kuma mũthuri wakwa ũrĩa akuire ndaugire ndikwenda mũthuri ũngĩ, ndikwenda mũrata, ndaugire in English language nĩ kuga I abstained. Ndiendire kũgĩa na mũrata na mũndũrũme. Ngĩra Ngai andũgamie ndere ciana ciakwa na ndĩmũtungate. Nginya ndagĩka ĩno tũraria na inyuĩ niĩ kuma na 1997 ndirĩ ndethahia, njikarĩte ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, ndĩmũtungatĩte na ndĩna maitho nginya rĩu itarĩ maitho. Nĩ ndagĩcokire mwana wakwa 2004 akĩnjĩra mami coka rĩngĩ South Africa tũrore maitho macio. Nĩ ndathire marorwo gũgĩtuĩka matingĩhona. Na ndĩ hau nĩguo ndandwara thibitarĩ ndagĩtarĩ acio makĩrecommend ndige kũstrain maitho kana gũthing'ĩrĩria maitho kũmarutithia wĩra mũritũ wa kũroraga macini ngĩhũra ngĩruta wĩra hurũke. Na nĩ makĩheire marũa ma kũresign wĩra kana magũtiga. Na nĩ ndagĩtũmire gũkũ Kenya
na wadu wako kuhitu Kenya mabete kurega makijira joke wira tu to ni maheaga gari ya kunyinukia no ndakona kahinda karitu muno tondu wa guthina muiritu wa wira ririkana hindi muiritu kwa enda mutigite South Africa nimacokire o magiuka na gicoka ucio ngi agicoka riu nani agicoka akijita ni ndona kahinda karitu muno ga guthina iritu andika muiritu ndoi guthie ningi ni waku maikamba ni waku maku ndoi gukira fara mahinda maingi gakona ngari ni irahitia inguthe riu ni ndona ndia at risk kana ndakorwo ndi hatari-ini kana mutino-ini no mwaka mugima ndarutire na ngiigua wari muritu muno kuri ni riu monako akinjira makinjira mami resign ni tugukurora riu ni ngiki resign ngitiga wira ngiuka Kenya kugira indo ciakwa ngiuka ne ngiikara 24 25 26 ngiuka 27 ngiuka 28 ndoka 28 ni ndokire mweri wa mugwanja ngiuka nigetha njitie njethe mbeca ciakwa cia pension na mbeca ciakwa na NSSF nigetha ngicoke njoke kuri mwana wakwa tondu anjira mami tu ikara Kenya utari na mundu riu ndi hau mweri wa mugwanja wa kana na wakenda wa ikumi muiritu ucio wandoraga ame South Africa I mean akirwara akijira ni arerirwo ndari na thakame ni aregete kunjira murimu uria naguo kumbe onake ari ona HIV no ni ahithite na ni ari na muthuri Mozambia na ni agite kana ndamurereire miaka itatu riu we nio ni uria matari gutiri mwana ko toi kiria kiria ngereire ndiri ndamahitha andu family yakwa yothe nginya extended family like aunties tata mama my cousins ni moyo the ni moyo at Margaret aro ali muri muna ni muri wa mugwatiri ni moyo maundu maria ngire miri miyo yothe ngire ni makoma kindeithia ku ni sponsor na kuhegea kuri ona kundu hede ndi thibitai maro acio na ciakwa ugu ni kejuge family yakwa na kanitha wakwa ni uwe tondu ni undu wakimenyekire ndu ari no na hitho riu ndacoka mwana wakwa nake nda riu auka kirwa kinjira mami ndi murwaru ndongera thakame ni mwaniki kinjira ndahagirire kwanza acoka agikinjira thutha ngikimwira wathiu nyue ndawa tondu ndi South Africa ni andu arangagira ndawa ngimwathiu nyue ndawa tondu ni ona ni uranduraga na ngai ni anginyiti hau na ngamurera tiga nguo yathiu nyue ndawa riu tondu ndakoretwo ndacoka Kenya ndihotire kumwariria ndi hakuhi twaragia na thimu ni aikaririe uguo mari na maci tondu ndagitigite maci athome na mari na muthuriwe no ni acokire akihona November yothe muri ikumi na umwe agikara wega agicoka wira no kuri December mweri 18 magikihinga wira mathi Christmas 21st 20th 21st akijira mami ndako mawodi tugikiaria nake hwaini akijira ndero ndina rimuni akijira ndarahota kuhuhia na tugikiaranirio wega ngikimwa kinyue ndawa tondu wi wodi ni ukuhona no kuri 23rd December ruciini ngihurirwo thimu ngirwo mwana wakwa ni akuire kindu 6 uguo mwiritu wakwa agikua na niwe wari baba niwe wari maitu niwe wari muthuri niwe wandeithagia ririkana ndacoka Kenya ndirĩ gwa gũikara ndirĩ nyũmba rĩu njikara kwa mũra wa maitũra ũnũmĩrĩ nĩkuo ndokire nĩkuo ndaikaraga ndiokĩte ihinda rĩa nene anjĩrĩte January 1990 nĩ egũka nĩ kwarĩ 1980 akĩnjia 2009 mami nĩ ngũka January nĩgetha enda oke tũgũre nyũmba gũkũ mwana wakwa anjũkĩire na ithandũkũ na agĩũka ngĩmũthika erang'ata kuma hau ngĩambĩrĩria mathĩna tondũ ndi kwa mwarĩ wa maitũ ndirĩ nyũmba ndirĩ kĩ ndirĩ wĩra ũrĩa ũrandeithagia nĩ ũcio nĩ athiĩ maci nake nĩ andehera mwĩrĩ onake nĩ atiga wĩra South Africa nĩ oka Kenya rĩu maci akĩambĩrĩria gwetha gwa kũhoya gũkoma tũtigane kwa my sister rĩu nĩ my sister nĩ yokuĩ nĩ akomodĩtie no maci ndangĩona wa gũikara tondũ akĩ na ciana ciake na nyũmba arĩ nini rĩu maci akwa agĩtuĩka wa kũhangaika kũrĩ arata ake kũrĩa angĩkoma nĩ twaikarangire 209 riu ni ndacokire thi muno ekenjuge ihinda ni rairitu muno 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 kuri ni ndio ihara ngwambiri ndori ngai ngwambiriria ndiri wira ndirona ni ngunidi ni ngundiri muiritu wa kunyita guoko ndire ni nguni ndokire gukungisho riu ngikiambiriria ningi guko no nginya thie ngirage ndawa ciakwa tondu kuma otuo tu ni ndambiririe kunywa ARV hindo ndaina rimunia riu ona nginya guko ndacoka no nginya ngitwara thibitari my sister yarutaga wira kana mora maitwe wira riu ni gwetherero mudro ngindu wa thibitari riu ndihana ta mugeni Kenya to ikarite jamii yake na na nyumba nduri ni ndaheanite ndahete my sister indo ciakwa ciothe riu ndoka kwambiriria muturire mweru muturire utaina mudro aguteithia no ngai ni mwega ekindi mwire ngai
ugitikia gaida agigutiganiria to ngima South Africa ndamuri gaida thi na akinjira wa Kenya ni nguthie nawe ema ndiko mari thi ni wife kuria Matthew 28 ria Jesu ragashi aruto ake ati ni ngukona inyu nginya muisho na niguo mwathani ajiri ati ni ngukorwo nawe ihinda mahinda mothe wenda tikiri kigo kia ngai ndagi kari kwa my sister akomara maito turi oha kwa maro maito ndahuri uthimu kuma South Africa ngirwo kani ni nyina wa Gladys ngimwira inini magikinjira ni Gladys na nyandikite next of kin kana ndi umwe wa igaire yake kandikani na mwana wake ndatumiirwo ngikirwo hena mbeca cikuingira account ndi mahaya account yakwa ngithi ngihigura ndi akire na account ndi akire na mbeca riu ngihigura account ndahigura account Equity nigo majirire madumire mbeca thiini wa Equity makindumira ngiri magana manana makinduma kindu ta 1.2 million makijira ni marihi ma mwana wakwa gikuo giake tumana kwarutaga wira na company like Safaricom taru Safaricom no degree kare tore no ni ta Safaricom ya guku Kenya nayo ni ya South Africa nikairi tukare gathomu kare nikendete ngai ari muhunjia na no arutaga wira nyireke ndimwire andu a diaspora ngai ni mwega ngitumirwo mbeca icio na nigo ndo niyo tondu ndatumirwo mbeca ngimenya ndikuria ngikihoya andu mawaitha ugo kuria andu na hingiona kaburoti ngai akihe kaburoti andu etagwo Comrock Kagudo Road na ngiuka ngigura kaburoti kau ciringi ngiri magana meri ma mirongo ina na ithano ngigura tuburoti turi twanyitanite na ngiambiriria gwaka na riu ndiraria na inyuĩ ugwo kanyumba kau niko njikaraga ngai akinjeheria nyumba cia gukombora tondu riu ndiona ndingihota gukombora na jikari na mwana wa maitu na niwe niĩ ni mukuru mwana wa maitu na muthuri wake wokaga ni muhunjia njegia Murang'a rigia oka na hani riu ni mukuru ni mami wao riu jikarite gutagwa ciana ciako ni uhoro wari muritu muno no ngai ni mwega akihe kaburoti kau ngigaka ngietha andu makindeithia gwaka ninyitirwo ni pastor witu tondu ni thiaka ni thamathare e pastor wako itagwo Reverend Joel Gitahi na mutumia wake itagwo Magdalene niwe director wa Redeemed ni manyendete muno tondu twaina nao kwa turia iri twabanirie turwa iritu hiro ndahonokitwo tura tutungataga ngai nao ona muthi umatire mandekia nio manguaga makando ara kanitha mangiraga haha kwa makando ara kanitha Jumapili andu hothe tukienda guthi maundu ma kanitha ni mangiraga na ningeneire ngai ndu ni wakire makindeithia magicora nyumba ino makindeithia makijethera mafundi na tugiaka riu muthi ndika nyumba gakwa no ndirĩ ũndũ ũngĩnjĩkaga atĩ wa kũhe mbeca ndirĩ income ĩngĩnyonaga ndĩaga ũguo hard out kana kĩrĩa ndona kenjuge ndĩaga ta nyoni ũrĩa maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mark Jesu nĩ erire arutwo ake kana akiuga tũtikanathĩnĩke nĩ kĩrĩa tũkũreka tũkũnyua wahota kũndora wone ta ndĩna riri ũyũ nĩ riri wa Ngai na nĩũndũ wa gũikara ndĩ wa mahoya tondũ nĩnyendete kũhoya ndĩ intercessor kana ndĩ mũhoi ninyerete kuhoya muno mahoya ni irio ciakwa kiugo ni ni irio ciakwa tondu ngai ni aheire maitho mora ngai ni aheire memory ni hujagia the leader in the church the among the leaders atumia kanitha ini na ni mentito na kiugo wega muno ona korire ta uithoma na maitho makwa ngai ni ahete memory kana kiririkano na akandika ibuku thiini wa ngoro yakwa ni ngite na ikundi cigana ona ndina ikundi cia atumia HIV mari na arume ni nichi aride ndi mahujagiria na ngi makahonoka angi makahona ana makahona mirimu mithemba ndina gikundi kingi kia ndwa amawathe twita Mathare disabled na no ni chi aride ugo ngai ngona akihe kibari kana akahe gwitikirika maithoini ona mari ngatuika uteithio kuri community ni njukirite andu aingi muno aria meregete uhoro wa HIV tondu ndatuikire advocate na ndiconokaga stigma ni yeheririe kana kuria kwirega kuria kuigua thoni tauga ndiramuhe uhoro ati njuge ni ndirehithirira tondu ndacokire kumenya ati andu aingi makuaga ni kurega kuga nie ni njugaga na ni njiraga andu na mugikundi ni ngamera na wamenya uhana ndugakue ukira na iguru ukira shake up your dust kana wihure rukongo ukire tuthie rugendo tondu rugendo ni runene na rugo kire na ndawa andu ni maranyua bata ni urie wega urie mboga wega ato nginya urie nyama marie mboga urie vegetables ta ici cia green vegetable ya matunda nyua mai wega meria ndawa wega kuria kuringana na daktari arakwira
na nijukiritie tandu atatu makoretwo mari gitandaini retago bed ridden mudu atangihuragi no muthi uyu reke ndimwire nio manyitaga guoko kuri magua na guoko kwanyita guoko tugathio na mikutano kana micemanio ugo ninyo nete ngai akihuthira na ngamya gitumia ukinye muthenya o muthi ndina gikundi kingi kiatumia ndigwa ni ni patron na ngai ni atukinyithukitie na ngatuika uteithio nginya kuri atumia ndigwa aria angi tondu atumia aingi ndigwa ihinda kuma kihinda kiria murimu ucio wa ID wambiriirie kuonekana ukiuraga andu atumia aingi ndigwa ni aria matigitwo ni athuri ao ni undu wa ID no magakorwo matiendaga kuga riu ni ndiki maringi ni ndiyugaga ngamena na nie ndariu na ko hari umwe witu wanyu gatagati kanyu ni arathinika kana arwaraga arwara na nduramenya ni kithi withime uguo ni ngoretwo ngira andu aingi thiei mwithime wirore wamenya kuhana nyua ndawa ukirorere ciana tondu ciana ciakwa nderete hana uguo na riu ndiracoka ndira marera ningi itekuona tondu nie kuma aria ndarorie HIV iyo kana AIDS ndina miaka iyo tuga 24 na kuma nguirwo ndina miaka 20 kuma jore maitho ndina miaka 14 no ne maundu makwa kana muturire wakwa ni ucokete na thutha muno miaka iyo ungi combine miaka 24 na miaka 20 na miaka 11 14 kuma 23 no ne especially kuma riria ndorire maitho ni njokete na thutha muno to ndio ndo mbere ndo ndakoma thibitari ndokagira na ngeka ndo wako ndahona no no ne kuma hedio maundu mare yangireire maithori ngarira muno ngakorwo maundu makwa ati mega naguo kuria gicagi kamba ni makinyira handu magituika matiko hedio ciakwa ni mahuthire kire gothe ndatigite no gwitwa 2010 masenya jeria mami ni tucoke gicagi tukarore indo cia baba ni tondu tukitwa coka kukumaria twathikanire nitwokirire hindi uru ndirona ndatwikire gitumumu tugithie na mwana wakwa tugithie tugikinyitwo ugeni na mwana wakwa tondu ni mwiritu mugima ni mundu ura ukiriru na kumenya ati baba wao ni ari na kindu kuu mucii to kwi mugunda munene ni tok na tukiri na igai tondu kiri muhiku nie ndahikite na uhiki ndikite uhiki 86 ndina ndi mutumia wa kihiko kia mucii ucio na ni ndakite ndina mucii na ina mburi na ng'ombe riu mwana kwa nendire tu tukarora indo cio twatire ciathire ku twathie tugikiuria na gutuika ni tukuheo mugunda umwe na tugikorwo kuri ona magai no ni kurakinyire mwaka urathire wa 2016 ngiwa mwana wakwa tuthie tukonio hara twakigairwo nigetha tukigae okorwo ni gukiendia twendie tondu riu wenderima nie ndirima no ni twakorire ni cira ndakorire mura nyina na muthuri wakwa ni tericukirwo rio ni ndaikara ngikora ndari handu anjigire na haria anjigire ni mahiga iguru mahiga makware na nyumba ira ikara ndakorire ni aheanire ona ngombe ni makihuthirie indo ciothe makioire na haria tuheire na mwana wakwa kana na ciana ciakwa ni mahiga iguru tutangiaka na tutangirima ona uturaria na inyuguo wi hau ika mugwanja no tutingirima na tutingiaka na ndakorire aheanite nginya kaburi gaka muthuri wakwa ni akahete mutumia wa murwa nyina unge wakwirirwo riu ngikora nie hana ta njikanitio kuria githaka-ini ngethere gwa guikara na ndiri mbeca cia gwaka ona korwo ni gwaka ndina mbia cia gwaka no tutiaregire kuoya mahiga macio ni tugirwo na Ibrahim riria athiire kirima-ini akiira Lotu ethe kuria kunoru athi kuria kwenda githi kunoru nake Abraham akioya mwena uria wari na irima na Ngai akimurathima ndirerie mwana wakwa ngimuratigana na mugundu ucio ikari oro hau Ngai ni ari wona mundu uri wona wonekane no agure agure ihikware no turi media no tutionete aguri cikarite uguo na riu kigia hau ni nginya ti ngiheana rugano rwakwa ndi undu njikaga wa kuhe mbeca mwana wakwa ucio wetagwo Mercy ndi nake haha ni acokire thutha ucio hindi iyo riu arehe mwiri wa mwari wa nyina nake ni ambire gukihaco Nairobi ririkana riu ni ta mugeni Nairobi turatura South Africa na aruta wira South Africa riu gakigiria gwetha mawira guku akionera handu kawira akiruta ngamiri igana na gicoka akiona mundu kumonia uhoro wa agent athie Dubai ni athire Dubai mwaka umwe kana mwaka umwe na nuthu na akiruta wira na gicoka agicoka tu 2013 acoka acoka akigia ndugu na mundu na makigia mwana na magia mwana riu agituika nake magia ndugu nda muhikirie ni agikimurega na mwana ngicokerio riu ndi haha na kamujuku gakwa getagwo Revi na ndina Mercy
ndarĩ wĩra kuma hĩndĩ ndarona tondũ nĩ arwarĩte mũno aciara agĩa kana nĩ arwarire mũno mũno ona kana kau gationgaga kongire thutha wa mĩeri ĩrĩ gatũra kanyuaga formula kana iria rĩa kũgũra nĩ ndaikarire nake kũmũrora ohana ũguo itekuona na mwana wakwa rĩu twĩ nake haha nyũmba na ndarĩ wĩra ũmenye we nĩwe ũmenyaga ũrĩa tũkũrĩa mũthuri ithe wa kana nĩ agĩtĩkĩrie kũhea kana gake 10,000 mũico wa mweri nĩ ũndũ nĩ twagĩthire tũkĩmũtwara kũrĩa kwa ciana werobia ya ciana na agĩgĩtĩkĩra kũgea nĩ akũrora kana rĩu tũraria na ũguo niĩ ndirĩ harĩa ingĩkuoya ya ciringi yũkaga nyonaga ciringi rĩngĩ hoete hoete kũrĩ my sisters my aunties my cousins na angĩ nĩ megũthiĩ magakũirĩra ngoro na ndũngĩkĩmũrakarĩra tondũ ona gũkũhe nĩ kwenda gwake otherwise ndirĩ mũkũrũ akoragwo nĩ wĩra atĩ gĩthomo itarĩ nakĩo no nĩ ũndũ wa gũkorwo ndirahota gũthiĩ kuo wĩra kana rĩu ngarigwo nĩ hagũthiĩ ũmenye mbere ĩyo tũta katiba itũ kana constitution itũ nĩ ndacokire ngatho nĩ thirikari itũ tondũ nĩ yatwĩkĩrire thĩinĩ wa gatiba ĩkiuga andũ arĩa mamawathe nĩ tũrĩheagwo 30% kũmenya ũrĩa ũkuona tenda icio nĩ thĩna ndwĩmenya ũrĩa tenda ĩyo wageria ndũmĩona ũrĩa register company nĩ hĩndĩ ndĩambĩrĩria kũmenya ũrĩa ingĩ register na ndirĩ ndĩambĩrĩria kũ register company nĩ ngũ register nĩ rahe mũthuri ũranjĩrire no tũ register ũrĩa kũrĩ njĩra ĩrĩa ngĩkwo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe mũndũ angĩona na kini tarora tamenya rĩu niĩ ndihota kũ access kana kuona tenda kompiuta-inĩ no ndegemeire mũndũ andorere ngugaga ũhoro wa tenders ndihotete kũmenya ũrĩa ngũthiĩ mbere nayo na mbere ũcio nĩ ũndũ ũmwe tu nĩ kĩrĩgĩrĩro gĩtarĩ kĩraumĩra arabu ũndũ ũrĩa ngũthiaga kuga maci ndarĩ wĩra na nĩ wetha kĩrĩa tũkũrĩa na ngai nĩ mwega no tũkĩrĩaga tondũ ngai ndatũima gĩa kũrĩa ũndũ ũngĩingĩra kuongerera no njugire angĩkorwo he mũndũ ũngĩigua rũgano rũu aigue harĩ ũndũ angĩenda gũteithia mũtumia wa Jesu niĩ no njokie ngatho na njuge nĩ wega nĩ tondũ mariko magua mũndũ ũteithagia mũthĩni akoragwo akĩnyitĩra ngai ngwatio ndirĩ mũthĩni ngoro yakwa nĩ ndongu nĩ ũndũ ndĩna kiugo kĩa ngai nĩ ngereire maũndũ maingĩ challenges nyingĩ kana magerio maingĩ no nĩ ngenereire ngai tondũ ndicokete na thutha koguo ngĩheana rũgano rũrũ no korwo wĩ hau hihi ũhana ta niĩ no korwo ndũrĩte maitho na no korwo hana tondũ nĩ waigua ndĩna maũndũ matatũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ndĩranyua ndawa cia ARV ndĩ wa ndigwa ndirĩ mũndũ ũnyumaga na njĩra na mũgate ndionaga ngĩenda kumagara handũ no nyitĩrwo guoko na rĩngĩ nĩ maci nĩ aumagarire na nĩ ngwenda gũthiĩ handũ rĩu njethaga arata ndina atumia ngai nĩ ahete kibari kana akahe gwĩtĩkĩrĩka ndina atumia o rĩngĩ ũrathimũ ndĩmwĩra ũka ũndũ arehana nĩ mokaga o acio tũkoragwo nao ikundi nĩ merutagĩra nginya mũndũ akauma kũnene mũno akandũ arathorera hatirĩ ũndũ wakwa ũkwamaga ona ũngĩtuĩka nihi ndũkũruta ndũkũwĩka ihinda rĩrĩa wagĩrĩire tondũ mũndũ wĩna maitho nĩ ũkoragwo na taimu yaku ĩrĩa ũtaimĩte ũrenda gwĩka ũndũ that time ũguo nĩ ngoragwo rĩngĩ ndĩrĩti kamas ya maũndũ makwa kana ngacererwo nĩ ithaa rĩrĩa ndĩrenda nĩ ũndũ wa gũkorwo wa gweterera mũndũ rĩngĩ ndarĩ na haraka tawe no ũguo no wega ngai no mwega no nĩ ngoragwo ngĩkinyanĩria tũndũ tũrĩa ndĩrenda onakorwo nĩ kumagara onakorwo nĩ kũgĩra ndawa nĩ ngĩthiaga clinics nĩ ũndũ wa ndawa cia ARV tũkĩgĩragwo after one month kangaheo mĩeri ĩrĩ nĩ ngoni nĩ mũndũ wa kũndwara ũguo nĩ ngeneire ngai hau anginyĩtie na rĩtwa rĩa mwathani rĩgocwo na nĩ ngenagĩra ngai nĩ anjĩkĩte maũndũ mao nĩ nyonaga kweri he gĩtũmi kĩa gatũmire nginye mũthenya ũmũthĩ tondũ korwo nĩ ndakuire rũgano rũu ndĩraheana we ũrathikĩrĩria na ũrona no ũkorwo harĩ ũndũ ndagwaka ũhoro-inĩ wa rũgano rwakwa hihi harĩ ũndũ ũgũthiĩ ũikare thĩ wĩcokere uge atĩ hihi ũranjuga ndĩna thĩna kumbe kũrĩ andũ mena thĩna no na ndĩna thĩna ũguo ndikuĩte thĩna ũcio tondũ ngai nĩ ahete gĩkeno kĩa ũhonokio ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na nĩ njũĩ ndirĩ gĩtumumu ngoro maitho nĩmo matarona no ngoro yakwa ti gĩtumumu nĩ ngwenda kũheana namba ciakwa nĩ ũndũ hihi kũrĩ mũndũ wĩ thĩ ndagĩkeno harĩ ũndũ njĩraga andũ rĩrĩa ngũheana rũgano rũkara ngũruta wĩira ngera mũndũ ũmũthĩ ũyũ
ni kuri andu maraikara kana ona anake na iritu ni mwahikania na mundu ko mutiathimitwo ri hinde ya mutumia thie kiriki akero ena HIV mwana mundu ucio akaigua he mutumia murata kwa wire gita kwire na HIV na rena twins akiuga ne kuita ngimura ndakeite ngimwira uka twarie ria twaranirie agitiga kuita umuthu ena twana twa mahatha ni twega na tutire HIV no me the question ni kuri child mother and the child adon maroragwo because ta tene adon maragia twana adon marahikania na mugakionio amurikaraga mutumio cio twana twake twi moyo na ni mwega nake na muno uguo ngikororo nawe wi na ndu ngiguthumbura kana wi na ndu ungiigua ni urarirwo urathimurero wi murwaru kana hari ndu ngigatagati ka mundu maria ndaria kana ungi ngai ni ahete roho wa gwika wa kumiriria andu tondu na ngai ni ndiramuhoya ingiona ndu ingiona ngai andathime ni ndirera guthoma kindu gitagwo HIV and AIDS counseling na psychology nigetha hote gukoragwo ngikanzwo andu ona ko ni mathibitari ni ndegire kuona ngai ahingire mirango ingiona handu ingithii nyonage andu ngakanzwo andu ngaheo kanyamu kanini ngonage akuria uguo ndukae gukua ungigwo ni ukuhurira thimu ujurie Margaret haha wekire atia wetikirire atia wa overcomeire atia stigma thonio wahotie kumeria maithoni waragia atia tu tuguo ndiraria na ndiramaka atia andu mekuga atia na kondonekana na konderwo ndugame kiwanja kinene na nino njire andu tondu ti nie nyiki na riu ehitho gukuo wiki riu koro ndireitro uguo ndireitro na rekodi yeitro ringi akwire oro uguo ngirite tondu ta riu mwiritu ucio wakwa akirire akihitha akiaga gukua tondu mundu eririe mario airitu eri moya ino aderire ya mwaro wa nyina agikira kugu ndugakire nijo andu mahithaga ndarungurwo riri ti muthuri ndakone uru ge agaciga kuria iguru mabati ni urutagire muthuri atari ho finally mwanyu agakua na ko ni mwiranire atiri we ni uro ni wi ui ni ndiremenyire na muthia thibitari mugakirwo tondu ata kwira muthuri ringi akuhure kana eurage kana ore ni umure tani tutu gathimu ugu ni wega muno kwanza guthimagwo kaingi after 6 months thiuthimu 6 months kana 3 months thiuthimu wekora ndari nduriri ikarango thimu ringi kuringana ni uramenya mithire yaku kugu kiregirera wona waigwa wina thina nie ndi de free kana ni jitikirite kuhurira thimu uhurire thimu ujurie ciura cigana na tuhoe nawe gweni courage kana guhe hinya na tuhoe na tuhangainia gwikira undu mwega tunyonete agika kuri andu aingi ugu ri namba yakwa ni 07 10 5 3 8 6 3 3 jokere ringi 0710 53 8633 iyo niyo namba yakwa ugu ni nda ndagukinyiraga na kwa na ndimwenda mugeithie na mugeithenie ku diaspora na ndimwendete na ngai amweke wega. Yes, ugu ni gore mundu yurage ngona ru muthuri ucio wa murehere muri mucio ri. Ona ithu athuri aria turi gukuri America ona kuria kungiri. Ni wega mundu akehoke kana family yake ni tondu dikwo na ri wega mutumie hokekete nayo gacio ko gathina ku gokana uko. Ona atumie ona inywe ni wega kwihoke kana getha mecie itu ngai endaga urumwe ni getha mukahota guturania. Ru muthuri ucio ni akuya gitiga mutumie wake na murimu. Ona ukoro ni akoretwo ari na hinya mwinje muno akura kiria ciana cia ciana ciake. Ngai ni amuteithetie muno gukuru ningi agiteithia family nyingi. Undu ucio kaduta atia ati maudu magi mekekaga nigetha ngai akuonia ati ni ari hinya na ndungikua ihinda ria kuria utakinyite utahingite gitumikire ngai witu agwiteire agikorwo niwe mundu ngenda uteithie kuma kwi Margaret Nzomo no waranirie nake na ni uguteithia ukinyiria makinya maigana ona na hiyo na ugutara ona gukumiriria na gutuma witikire we wigita ni we muthinikanie muno kona ta mukingo ta ruguo wathirirwo gukuraga ukira urie no nywe ni tondu muturire waku ni muraihu muno nduri hau rona asa muturire waku ni muraihu muno agikorwo we ni okirire na agithie na akihurahura na akiuga no ature ringi ri ona e no uture ni tondu ngai witu ni ari hinya mwingi muno makiria ngai witu akurathime na gwiki maundu mega ni njitagwo Jeremy Damaris na rudi mucokere rudi sawa na andu akuria mwena wa
Boston nakuja huko kwa Grace Mirera na Captain Jero kwa Jerry Saturday niko huko Houston. Ngai akurathime jitagwo Jeremy Damaris no thie na mbere na go subscribe channel ino ito ya YouTube. Haha the kana the www.kikuyudiaspora.tv ni ukuro kya mukira 1-on-1 kuma guko na twina kigocokiroka huko Birmingham kya betting bio na mudogo to Phyllis Mbuthia na Charles Kingori mweri 23 September huko Birmingham kwa kuro gya kana mwaki kugo gikoro we mwana wa Atlanta aranelia mudogo itagwo Jemima Washira na kana Tabe Kingori Tabe Degwa Tabe Degwa kana Sonko doacio the ogerie nao no mahota gukurehemwe kwemwe ginya ku Birmingham nika tukungwire na tugose ngai muthenyo wa study ino ya muri 23 September jitako Jeremy Damaris kaito kradime no geda kwa nani 9205720 4397 kuma ku Birmingham City.